Na ririkana maandamano nĩ makoretwo kuo mwaka ũyũ. I mean, nĩ gũkoretwo na a several a series. Koguo rĩ, tũngĩtara nginya losses nĩ no tũgerie kũrora moritũ nĩ maumĩtie umithio mwega kana no kũhotoma tũrathiĩ na mbere na kũhotoma. Oh yes. Na tũgũkorwo tũkĩũrania nginya na mheshimiwa ndeto ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩhana atĩa. Na ndĩrona Kĩng'ara akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩkĩ mũrenda gũsabotage thirikari atĩ na njĩra igiĩ kuoya nginya thaĩri atĩ mũhagũre president? Ndeto ĩno nayo aroiga atĩ onakorwo twabanie gĩthurano na nĩguo economy njũru rĩ, no tũhote kweri. Ona tũtakĩrĩ na IEBC. Kwĩna kworotana, kwĩna njikaikanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo, na kĩũria ĩkoragwo akĩrĩ atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ nĩ mambia kuorotana rĩ, nũ ũrĩ na thĩna? But niĩ ngwĩraga andũ aya nĩ moaine kĩhumo. Nĩ ta niĩ nawe twanjie kuorotana ĩna kũu nja na nĩ tũramenya very very well gũkũ nĩ tũoine. Ĩĩ, actually nĩguo tondũ They know it. O kana wĩ mũng'ethanĩro kana ndũrĩ mũng'e, at one point mwana andũ aya manarutithania wĩra hamwe, either mwĩ hamwe kana mũng'ethanĩire. So I'm like, tiga, sisi si wajinga bwana. Sisi si wajinga, ni nini? Na rĩu rĩ, ũrũrũ ũcio monagia mũingĩ menaguo rĩ, ithuĩ tũtioyaga atĩ nĩ moyaine. Tuoyaga andũ aya nĩ thũ. Na rĩngĩ mũndũ agakorwo aranyita mbaru mwena ũyũ, ũkaigua andũ makĩaria nginya mĩario mĩũru mũno, matiramaka, na ũkaigua mĩtũrĩre ya andũ nĩ yathiĩ ũguo, ũkaigua mawĩra nĩ mathũkangio, gũtirarutĩka wĩra. No andũ aya niĩ ndiũĩ mheshimiwa Kĩhũngi nĩ egũtwĩra kana he andũ macemanagia makanyua cai. Oh God. Ũrenda gũteteri ũrenda akwĩre kana agũkũrĩre? Akonifamu, akonifamu. Oh, nĩ agũkora. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha tarĩu ũngĩthiĩ na kũrĩa, nĩgetha rĩrĩ, mũndũ aigua Raila ndakauge atĩrĩrĩ, ĩ kĩmũndũ kĩu, mũndũ aigua Ruto ndakauge atĩrĩrĩ, ĩ atĩ anga atĩ anga cuka. No na rĩu andũ aya nĩ maikaraga thĩ handũ hamwe mekaga atĩa? Rĩngĩ makaria, nĩ tondũ na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Tiga rĩu kwaria. Even biacara, mekaga biacara hamwe kana icoki, yeah, ti atĩ ngũcokwo naĩ nĩ ũĩ andũ aya manahũra biacara hamwe, koguo na magĩthondeka policies anyway. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ndeto ĩyo mũno ya ũmũthĩ na ũgwati wa mĩrũrũngano ĩno, na then nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia rĩu ciĩgiĩ kũrĩa Mũrang'a gwa Itang'a na Kangema. Kangema. Alright. Oh, rĩu it's a Murang'a affair nĩguo ndona. Actually rĩ, nĩ affair ya bũrũri, tondũ rĩu rĩ, ciambia Ĩgĩtabanĩrio. Ciambia Mũrang'a rĩ, cithiaga nginya kũrĩa rũgongo, koguo nĩ affair ya Kenya. Ĩtongoretio nĩ itang'a cia Mũrang'a. Hatirĩ na thĩna, tũmwendete mũno. Mũrang'a nĩ kwega. In fact, niĩ cio Mũrang'a ndirĩ ndaria ũru wacio. Kabisa. Wahota rĩrĩ, wahota gũkamenereria kũndũ ũcoke wĩkore kuo. Tiga. Thank you mũno, Maina Kĩhumo, ngakĩmendithĩria tabarĩra njega. Thank you. Asante. Ũcio nĩ Maina Kĩhumo na wakĩigua megũkinana njũng'wa na mũhecimwa mũmbunge kuma kũrĩa mwena wa Kangema, tũguo ndakiuga ita Murang'a affair, na nĩ ngũkorwo ngĩikĩria o hanini, no nĩ ngũgĩcokereria cihanda 2:00 na ndagĩka igũrũ o tũthiĩ na mbere na kũrunga maũndũ matiganĩtie. Ngwĩraga tabarĩra ĩno tũgũkorwo tũgũbacĩrĩire na mĩena yothe, no kwa ihinda rĩrĩ moko-inĩ mega ma Maina Kĩhumo, ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ wega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Tũtioyaga gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa Kameme TV na njĩra ya ũhũthũ. Nyambe ngũgeithie mũno makĩria harĩa ũkĩrĩ, kana nĩ hĩndĩ ũrahiũhĩria twana gacai nĩgetha rĩngĩ ithiĩ cukuru, kana nĩ hĩndĩ ũramaharĩrĩria nĩ tondũ wa uniform, kana nĩ hĩndĩ ũraharĩrĩria mũthuri, kana nĩ hĩndĩ nawe mũthuri ũraharĩrĩria gũkiumagara. Inyuĩ atekithi, inyuĩ anduthi, onawe we mũrĩmi wa kahũa na wa macani, kũrĩ guothe mũratwamũkĩra mũkĩrĩ, ngamũgeithia mũno makĩria na ngamũrutĩra ngũbia nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtĩkĩra gũgĩtirithania na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha. Tũgũkorwo tũgĩtirithania na mũhecimiwa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kangema, mũhecimiwa Kĩhũngi, tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ marĩa megemainie na ũtongoria o ũndũ ũmwe na ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. Ũguo tũgũnda gũkorwo gĩkũmenyithia tũgũkorwo twĩna Peter Kĩhũngi, mũhecimiwa wa kũrĩa Kangema. Ĩ gũtiakĩrĩ kwa mĩcuki tene. Aya maũndũ nĩ ndiganĩro. Karibu sana. Asante sana. Mũrang'a kũhana atĩa? Mũrang'a nĩ kwega. Ah, nyambe ngĩgeithie aikari a Kangema, ndĩmere wakwa mbere nĩ kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo metĩkĩrĩte tũtwarane na gĩtĩo. Na tũtwaranĩte tũrutithanĩtie wĩra na thiĩ ona mbere kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ monire njagĩrĩire na ndĩmere ndĩharĩirie, ndĩrutĩire gũtigĩrĩra nĩ ndamarutĩra wĩra, ndamatungata na nĩ ndahingia ciĩranĩro iria ndamerĩire na maũndũ marĩa matanyĩte kuma kũrĩ niĩ. Wa kerĩ, no ngiuge nĩ nyumire mũciĩ o wega, ndagĩtiga mũtumia na ciana wega. Kwanja rĩu he kairĩtu gakwa etagwo Nicole kena birthday ũmũthĩ, nĩ njũĩ gokĩra gakora ngĩthiĩte, no ndĩkere happy birthday, gatigakĩigue ũru kone ta itaratambũra, no nĩ kũrĩa rĩu nani no nginya ingĩgĩũkire gatene. Sure sure. Ĩĩ, ngĩkiuga gũtikĩrĩ na thĩna. Thikũ 2 3 nĩ kwarĩte. Tondũ tũratanyĩte hihi nĩ gũkorwo na heho ĩngĩ, gũtikĩrĩ na thĩna mũno tondũ tĩri nĩ mũgunyu. Koguo riũa rĩtirĩ na effect nene ona kũnene, rĩngĩ rĩratũteithia rĩngĩ nĩ ũndũ wa bara iria tũrambĩtie cia gũthondekera andũ cia mĩkĩra, imwe nĩ irarũgamĩte, koguo kariũa gaka kũrĩ andũ maratake advantage nĩ ũkwaga kũruta tũwĩra tũu twĩgiĩ maũndũ ma bara, ona gũtuĩka ona macani namo no mendaga ũrugarĩ. Ĩĩ, no thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani ona irio, koguo kariũa gaka keho gatirĩ na effect nene atĩ negative mũno, ona kũnene rĩngĩ nĩ tũrona ta karatũteithia hanini nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mararũgamĩte ma gwaka bara. Ĩĩ. Gwaku nĩ kũrĩ macani maingĩ? Mũno. Ĩĩ, ya Kangema nuthu yayo nĩ macani. Ĩĩ, tuge almost economy ya Kangema major financially nĩ macani. Ĩ to kahũa andũ aingĩ nĩ mathiĩte matigĩte, koguo economy ĩrĩa ĩra thrive biũ seriously ĩkoragwo ya macani. Ĩĩ. Na nĩ tũkũhutia ũhoro wa macani kidogo tũkinĩkĩrĩria na nĩgetha twambe tũhutie ici ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri. Ĩĩ, okay. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũka. Thengio mũno, Kĩhumo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maratanywo nĩ mekũhanĩka nĩ tondũ Raila Odinga nĩ etanĩte maandamano, na nĩ tũĩ mambĩrĩirie Saba Saba na akiuga ũrĩa andũ megũkorwo kwĩna mũcemanio mũnene mũno makĩria, na nĩ ahotire kũngania andũ aigana ũna we Friday. Na ũmũthĩ araugire bado no magũkorwo makĩgwa bara nĩ tondũ ũroiga thirikari ĩno nĩ bandia na ndĩrathikĩrĩria. Ũhoro waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya ma maandamano? Wakwa mbere ũrĩa ingĩamba kũgweta, no nyende kuga ũhoro wa maandamano ũkĩrĩ mwĩtĩkĩrie nĩ gatiba ĩno twahĩtũkirie 2010, na tũtingiuga tweherie tondũ rĩngĩ no tweherie hakorwo hena bata mũiganu wa gũkorwo andũ rĩngĩ makĩrũrũngana nĩ ma rĩngĩ nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũmathikĩrĩria. No niĩ no nyende kũgweta thaa ici rĩu, so far ũrĩa ndĩrona andũ aya, intention yao no ĩkorwo ĩtarĩ njega tondũ nĩ mangĩraheana ũrĩa mangĩrekire korwo nĩo maroire bũrũri economy ĩhana ũguo. Na niĩ ũrĩa ingĩhoya mũkenya o harĩa arĩ wothe, twĩtĩkĩre bũrũri wa Kenya ũkĩoywo nĩ thirikari ya William Ruto ũrarĩ handũ horu mũno, na to bũrũri wa Kenya, nĩ mabũrũri, nĩ thĩ yothe, ona wathiĩ US, kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ gũtana economy ĩtarĩ affected nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID. Kwanja nĩ yagũthire thĩ yothe na njĩra nene mũno. Tũkacokeria Ngai ngatho atĩ Kenya tũtirĩ tũrakinya handũ atĩ tũka declare bankrupt nĩ mabũrũri ma nanja kana World Bank arĩa magĩtũheaga mbeca. No rĩngĩ nĩ ũgũkora mabũrũri ta Ghana, bũrũri ta Ghana ndũngĩthikĩrĩrio na ndũrĩ mbeca ũngĩheo kuma thĩ cia na nja. Na nyambe tu ngũtinie hanini na nĩgetha president wa Iran nĩ akinya. Nĩ tũĩ ararĩ akinya mũthenya wa ira. Ũrakĩgĩa ngarara tũmaũndũ we. Na kũragĩtuĩka nĩ egũka mũthenya wa ũmũthĩ. Aretwo raisi, nĩ rĩtwa ihũthũ mũno makĩria, na ũtoĩ no kuga nĩ raisi. Nĩ akorwo agĩgĩkinya kũrĩa nĩ thingira-inĩ wa iregi, na nĩ magũgĩkorwo makĩrĩ na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri, na imwe cia itũmi iria iraheanwo atĩ iratũmire mũthenya wa ira ndeto ĩno ndĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩ nĩ ngirimiti MOU atĩ itirakĩrĩkĩrĩire, na gũtuĩka gũkĩrĩ na andũ angĩ marakĩheana mawoni matiganĩte, rĩngĩ gũkorwo kũ mabũrũri marĩa makĩrĩ na hinya ta America na Israel magũkorwo marakĩrĩ na guoko hau ndeto-inĩ ĩno. Nĩ tũrĩ Iran matikoretwo makĩtwarithania wega na mabũrũri ta macio, no nĩ tuonete Ruto nĩ akoretwo akĩamũkĩra atongoria aingĩ mũno makĩria. Ndeto ĩno ĩgũteithia atĩa? Bũrũri ũrĩa ũhana na nĩgetha wake bũrũri waku no ta mũciĩ, no nginya ũngĩkorwo sometimes ndũgũthikĩrĩria maũndũ mothe marĩa ũrerwo nĩ arĩa mũriganĩtie, kana rĩngĩ ta rĩu kĩhumo angĩkorwo tũtiraiguana nawe na kana my neighbor, mũrata wakwa kana mũndũ ũngĩ, akorwo mũtiraiguana, no we harĩ ũndũ tũngĩteithania. Kũingĩrio mbara-inĩ icio rĩngĩ nĩ igũtũma rĩngĩ bũrũri wage gũkinyũkia. Ta rĩu tani ta ithuĩ arĩmi a macani, arĩmi a macani, ũmenye macani maitũ, bũrũri ũmwe ũgũraga ũngĩ ũgũraga macani maingĩ maitũ nĩ Pakistan, na Iran nĩ economy ĩmwe ĩngĩtũteithia ta arĩmi a macani. Na koguo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ mũcemanio ũrĩa tũrarĩ Kericho, thirikari ĩna commitment ĩramĩkire ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ mageria gwetha market njerũ ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani, tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ Pakistan nayo ĩna mathĩna maingĩ. Koguo no nginya tũkorwo tũkĩ diversify mabũrũri marĩa tũragũra tũragũranĩra macani namo. Koguo economically Iran harĩ ithuĩ nĩ positive nĩ ũndũ wa gũkĩria economy ya Kenya, na economy ya Kenya a biggest percentage nĩ yũkĩragio nĩ ũndũ wa macani, tondũ macani nĩ one of the biggest export kana foreign exchange earner thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa president agũthikĩrĩria rĩngĩ mabũrũri ta ma US kana Israel, hĩndĩ ĩrĩa mara insist matirenda ngwatanĩro itũ na Iran, tũtingĩtĩkĩra still ĩ override interest itũ, tondũ ta rĩu mangĩũka agreement ĩrĩa makũgĩa nayo, obvious nĩ njũĩ nĩ makũgĩa nayo ya trade, na one of the trade agreement main mũno nĩ ũndũ twĩna thĩna wa ũhoro wĩgiĩ maguta. Koguo still no njũĩ president no arageria gwetha opportunities cia kũhũthia rĩngĩ thogora wa maguta, na twĩna trade ũhoro ta rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa ndora. Ndora nĩ ĩragia mabũrũri mũno. Furthermore, nĩ ũndũ wa ndora, na ndora nĩ kũnyitwo ta ĩnyitĩtwo intentionally nĩ US, makahana tarĩ economic sabotage mareka kũnyita ndora. Therefore economies nyingĩ rĩu irathiĩ to barter, barter trade ĩrĩa yarĩ ya Ĩrĩa yarĩ tene ya tene, ĩrĩa yarĩ ya nĩyo tene. tũracoka. Tũgakũnengera macani, ũgatũne maguta, ũrĩa ũtarĩ ũhoro wa gũcenjania mbeca. Na is working, nĩ ĩrateithĩrĩria mũno, nĩ ĩrateithĩrĩria mũno, tondũ rĩu ũhoro wa kĩrĩa ya ndora nayo ĩgathiĩ ĩninĩtwo hinya. Therefore niĩ no nyende kuga president gũkorwo nĩ maracemania na president wa Iran, that's a big plus for this country. Na president witũ athiĩ ona mbere gwethana na andũ arĩa mangĩnyitanĩra gwaka economy, tondũ economy ya Kenya ndĩgwakwo nĩ ithuĩ kana yakwo nĩ US marĩka. Economy ya Kenya ĩgwakwo nĩ mabũrũri maingĩ marĩa tũngĩnyitanĩra nĩ ũndũ wa gwaka bũrũri ũyũ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa president wa Iran e gũkũ, nĩ ndĩramenya tani ndĩ ta mũrĩmi wa macani, ndĩramenya harĩ o handũ tũgũteithĩka. Na secondary, nĩ ndĩramenya rĩngĩ o tũgĩteithĩkaga nake no tũgũteithĩka na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ mostly, tondũ nĩ ndĩrona what is happening nĩ ũndũ wa issue ya ndora gũtũgia. The wisdom ĩrĩa president na economy ĩrĩa arahũthĩra nĩ tondũ nĩ twagire ndora rĩu ya gũtrade, reke tũrere kĩrĩa twĩ nakĩo tũngĩcenjania. Therefore tũngĩthiĩ tũcenjanie macani kwa macani, nĩ twaga kũrora ũhoro wa ndora. Koguo nĩ tũkũhota gũteithia na kũhũthĩria andũ maũndũ mao. Koguo arĩa nĩ njũĩ no makorwo no nginya mangĩrehe thĩna, no nginya rĩngĩ Israel mangĩrehe thĩna nĩ ũndũ wa relationship yao na Iran na Iran. Na secondary, US nĩ njũĩ no marehe thĩna nĩ ũndũ wa relationship yao, but rĩngĩ nĩ njũĩ mũnene rĩngĩ nĩ arakĩgĩire onake, tondũ no tũramabatara. Ngwĩciria nĩkĩo marakĩgĩire na ũhoro wa kwaranĩria, marakĩiguithania. Ĩĩ, onao tũtingĩmaikia nja tondũ no tũramabatara nao. Ĩĩ, yeah. Aya, thengiũ mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto itiganĩte twĩna mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Kangema, Peter Kĩhũngi, na thaa ici nĩ ĩmwe kwa ĩmwe thingira-inĩ wa iregi. Ndeto ĩyo tũrarĩrĩria na mheshimiwa yegemainie na mũndũ gwĩtwo president, rais wa kũrĩa Iraq gũkorwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ gũkũ nĩ thingira-inĩ wa iregi, na o ta mũtugo president nĩ amũkagĩrwo na njĩra ya gĩtĩo nĩ maabithaa a mbirarũ maragĩthoitha ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo, na nĩgetha ona nĩ makoragwo makĩhoya president rũtha akorwo agĩthiĩ gũkwagua ngari gwaride ĩ parade ĩyo yao. Na rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ macio magĩthiĩ na mbere matukũ mahĩtũkĩte, na koguo gĩkĩ nĩ gĩtĩo gĩa president wa kũrĩa Iraq aranengererio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, ta ũrĩa koretwo arĩ mũtugo atongoria othe kana president o wothe akinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ona president witũ athiĩ bũrũri-inĩ ũngĩ nĩ tuonaga akĩheo gĩtĩo ta gĩkĩ, nginya kũrathũkĩrio kwa mĩcinga ĩrĩ ta njĩra ya gĩtĩo. Na ũguo njiguaga makiuga nĩ rũtha arakĩhoya, na ngwĩciria nĩ akĩhoya rũtha na nĩgetha rĩngĩ president, na ndĩrona rais tarĩ we ũgũkorwo agĩgĩthiĩ gũkwagua gwaride kana gũkorwo ndigũkĩũĩ gĩkũyũ kĩega. Ngwĩciria mheshimiwa tũgũgĩetha kĩndũ kĩgiĩ, no rĩu nĩ gũthiaga gũgĩthiĩ mambirarũ-inĩ ũcio. He mũndũ ũroria kaĩ na kĩremba. Ngwĩciria ũcio nĩguo mehumbaga. Nĩguo mehumbaga. No ũcio wĩna nguo njirũ. Yeah. Ũcio nĩwe raisi na nĩwe mũtongo mheshimiwa wa Kangema Peter Kĩhũngi aratwĩra gũka gwake gũkũ bũrũri-inĩ kwaya gũkorwo gũgĩteithia andũ a Kenya na njĩra nene na mũno makĩria arĩmi, nĩ tondũ we akĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani nĩ atĩ gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ mangĩkorwo magĩgĩteithĩkĩra. No ũcio rĩu nĩ gũkwagua arakwagua barĩndi ya mambirarũ arĩa magũgĩthoithaga, na ndũgakĩriganĩrwo tarĩu gũkũ gwitũ tũkĩũĩ president nĩwe commander in chief wa mbirarũ ciothe citũ, na ũguo gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, na ndigwĩciria gĩtĩo kĩngĩ gĩkorwo gĩkĩrĩte gĩkĩ, na akoragwo arĩ nĩ mũtugo ũrĩa tũkĩmenyerete gũkũ bũrũri-inĩ wa gũteithia arĩa ageni aitũ arĩa magĩũka. Na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndeto ta ĩno ũraria, tũraria ũhoro wĩgiĩ maybe matukũ mokĩte, nĩ tondũ kũrĩ andũ makoretwo makiuga rĩngĩ nĩ makoretwo makĩona mũtongoria nginya agĩthiĩ mũno gũtirĩ na maciaro maingĩ makoretwo makĩoneka so far, na rĩngĩ rĩu andũ makona ta nginya ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria arathiĩ eragwo rĩu nĩ atuĩkire tourist rĩu. Na gũthiĩ wĩ kũneo bũrũri nĩ ũgũbatara kumagaranga, nĩ ũgũbatara kumagara, tondũ bũrũri o ũrĩa ũhana atĩ bũrũri ndwĩyakaga, bũrũri wakagwo nĩ ageni, ona itũra rĩakagwo nĩ ageni. Koguo president ena wĩigĩrĩrĩku mũno wa kwamba gũthianga amenyane mũno mũno kũrĩa bũrũri wa Kenya wĩna interest na mabũrũri marĩa makaga manyitanagĩra ũhoro wa waki wa bũrũri wa Kenya. Ta rĩu maũndũ marĩa enamo, ta rĩu maya ma affordable housing marĩa aretha, ũmenye nĩ arathiĩ akagĩa ngirimiti na mabũrũri marĩa mangĩ marĩa mekũhota kũ-invest mbeca ciao kũndũ ta gũkũ. Okorwo nĩ ta maũndũ marĩa tũrarĩria megiĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa kana avocado na whatever, indo icio ciothe nĩ nginya rĩngĩ agĩthiĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũiguithania. Andũ arĩa mahotaga kũgĩa ngirimiti nĩ ma president, is between president and president. Ngirimiti ta icio citihotekekaga rĩngĩ gũtũma andũ, koguo sometimes nĩ arabocwo we personally ambe akorwo na ũhoro wa kumagaranga gũthiĩ kũnyitanĩra gũthondeka relationship, no ũkorwo rĩngĩ gatagatĩ-inĩ kana thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa rĩngĩ ũrarĩ kuo kwĩ mabũrũri gũtararĩ rĩngĩ na relationship njega. Koguo nĩ arabatara kũgĩa na ũhoro ũcio wa kumagaranga na gũthiĩ gũikara thĩ nao. Ta Kenya na Iran, ndigwĩciria nĩ gũkoretwo nĩ tũkoretwo twĩ close mũno kwĩ Tũtikoretwo twĩ close, tondũ ona president ũrĩa wokĩte wa Iran kwarĩ tene mũno na gũtiarĩ yarĩ tarĩ ta thiri hĩndĩ ya Kibaki nĩguo president wa Iran okĩte gũkũ rĩngĩ. Koguo ta rĩu nĩ agĩrĩire mũno mũno mũno. Ta rĩu bũrũri ta Iran, bũrũri ta Pakistan nĩ mabũrũri very critical ta rĩu harĩ mũrĩmi wa macani. Ũcoke ũthiĩ rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ Germany. Germany nayo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ Germany nĩ bũrũri wa bata mũno rĩngĩ, tondũ rĩngĩ kahũa nĩkuo gagĩthiaga karĩa kaingĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. No ta rĩu Germany, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kuo, ngirimiti iria mararĩ nacio naguo Germany nĩ hũthagĩra ũhoro wa online jobs, maketĩkĩra andũ a kũu nĩ me yani gũgakorwo andũ president nĩ araikara thĩ makaiguithania na president wa kũrĩa ũrĩa gũkũgĩa rĩu ngwatanĩro, tiga ũrĩa anake mareyethagĩra mawĩra ma online jobs, gũgakorwo nĩ thirikari gwa thirikari ĩraiguithania ũhoro wa andũ kwandĩkĩra essays, kwandĩka reports na whatever, ĩgakorwo rĩu nĩ trade ĩ thĩinĩ wa ministry. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ kwĩna maũndũ maingĩ arathiĩ agĩtahaga thĩinĩ wa macera thabarĩ iria aragĩthiĩ. No ta rĩu maguta, maybe gũtindia hanini, kwĩ hĩndĩ twĩrĩga kwĩrwo nĩ kwagĩa na ngirimiti ya maguta kuma Kenya na mabũrũri morabu, na rĩngĩ andũ nĩ ma-expectaga atĩ tũkũgũra rĩu na ciringi, na andũ nĩ ma-expectaga maciaro gũkorwo makĩoneka na ihenya, na thaa ici so far gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrahanĩka. Government to government yarĩ ho na yarĩ ho o thĩinĩ wa mabũrũri ma Middle East. I don't know, nĩ yaririo, no I think ndiawakire. Ũrĩa ingĩenda kũhoya thirikari itũ nĩ atĩ andũ me thirikari-inĩ rĩngĩ rĩngĩ, ta rĩu nona for example ta rĩu bũrũri ta Saudi Arabia, Saudi Arabia no mũiguithanie ũũ, no naguo nĩ ũkoragwo ũgĩkontrolwo mũno nĩ US na njĩra nene mũno, na nĩkĩo ũkoraga Saudi Arabia nĩ ta wĩyeheretie gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa mariganĩtie hau, onokorwo nĩ Maarabu. Koguo nĩ wonaga US nĩ ĩrĩ a lot of control thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa Saudi Arabia. Koguo niĩ no nyende kũgweta harĩ thirikari ona thaa ici. Maũndũ marĩa makwaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ na president wa Iran. Reke makorwo thirikari ĩtagwo nĩ thirikari tondũ maũndũ mayo matiumagĩra mbere. Reke ũndũ ũcio ũkiumĩra ũkorwo wambĩte ũkarĩka na ũkoneka gacĩra karĩa ũragera. No rĩngĩ rĩngĩ president rĩngĩ nĩ ũndũ wa anxiety na kuona andũ ake nĩ metereire mũno kũigua results, rĩngĩ nĩ akũmera ũhoro rĩngĩ ũtarĩ ũrakinyanĩra. No rĩngĩ nĩ mwathi mwaikara thĩ, mũkĩrĩkia gũikara thĩ, ũrĩa nake nĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ erwo ĩhĩ nĩ tondũ issue ĩrĩa ĩho, mbara ĩrĩa nene thaa ici ĩrarũĩka nĩ economics, nĩ ũhoro wa ndora. Na nĩkĩo ũraigua nginya president akĩgeria kũria Africa presidents, na nĩ wega ũguo areka, kũmoria nĩkĩĩ kĩratũma atĩ ingĩthiĩ Tanzania ndĩrahũthĩra ndora, tũtangĩgĩa na currency itũ tũrahũthĩra, tũiguithanie ĩrĩa tũkũhũthĩra ithuĩ ta East Africa first of all. Ĩ ta rĩu atĩ ingĩthiĩ Rwanda atĩ no nginya njenjie ndora nĩgetha hote gũtrade Rwanda? Rĩu no nginya ona ithuĩ twĩyohore ta mabũrũri ma Africa. Now ũhoro wa thogora kana ndora kwambata, ndora yambatĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ĩhithĩtwo, na ndora nĩ ĩgeranĩtio nayo na njĩra nene rĩngĩ ĩgakĩrema, tondũ nĩ ona euro ĩgĩũka andũ nĩ marĩ na mwĩhoko mũno atĩ euro nĩ ĩkũnina ndora hinya. No so far euro, ona ũngĩrora rĩu thaa ici, cirĩ o handũ hamwe, ndĩrĩ na effect nene yekire. Therefore the only way ũngĩhota kũhũrana na ndora nĩ ĩno ĩrekwo government to government. Ũguo tũreka, ũguo tũrauga atĩ tũmũnengere kĩna kĩrĩa tũra produce na inyuĩ mũtũnengere, ĩkorwo ĩ barter trade. No rĩu ta rĩu bũrũri ta wa Iran, bũrũri ũcio no wage gũkorwo ũgĩathwo nĩ andũ angĩ mũno, nĩ bũrũri ũngĩ make decision no mũiguane nona. Therefore that's the issue. Ingĩgĩa na mwĩhoko makĩria rĩngĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ kwaremire na ngiuge rĩngĩ nĩ twacommunicatire na ihenya. Nĩ ndĩra sense niĩ ngĩciria Iran rĩngĩ ũrĩa tũkũiguana, gũtirĩ mũndũ ũngĩ magũthi kwĩrwo nĩwe kana gũconsult. Aca. Ũrĩa makũiguithania, twaiguithania ndeto ya macani, macani maitũ matithiaga US mũno, macani maitũ mathiaga mũno mũno mabũrũri mau ma East. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩiguithania atĩ rĩu tũgũcenjania macani na maguta, it will be very easy for us. Therefore sometimes rĩngĩ no ngiuge rĩngĩ nĩ tũkwaria rĩngĩ ũndũ ũhoro takinyano nĩ anxiety mũndũ oya bũrũri, andũ nĩ mathĩnire, andũ nĩ makũrĩrĩire mũno, andũ nĩ mamakire, ũkaciria rĩngĩ tondũ nĩ tũraranĩirie nĩ ma gũkũhinga, ũgĩcoka gũikaikara rĩngĩ ũrĩa nake akahũrĩrwo thimũ akerwo gũtigũthiĩ ũguo, akerwo ĩĩ na nĩ ithuĩ ũrĩa tũgwĩka. Koguo rĩngĩ nĩkĩo rĩu arabocwo rĩngĩ gũthiĩ kwĩ mabũrũri marĩa bit radical, ĩ mabũrũri marĩa namo matakontrolagwo mũno, ĩ bũrũri ũrĩa atĩ mwarĩkia kwaria nĩ mwaria na ũhoro ũcio ũgathira. Koguo ndĩreciria Iran no ndĩhoe ũrĩa makwaria, reke tũkawaria watuĩka nĩ ũra make effect, nĩgetha andũ matigagĩtuone ningĩ ta thirikari itũ tũrakĩaria maũndũ matarakinyanĩra. Marahinga. Ĩĩ. Na ũhoro wĩgiĩ maybe ngwĩciria makĩroranĩtie maũndũ mothe, tondũ ta rĩu concerns cia andũ ta Israel na America nĩ ũhoro wĩgiĩ security wise. Makoretwo magĩikaikania ũguo. Na nĩ tũĩ nĩ maplayaga part nene nginya ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria security gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwĩciria no maũndũ nake president ngwĩciria akĩroranĩtie wega na agakĩona. No nginya aroranie na still ona wona onao magĩ finance mũno ũhoro wa security nĩ ona interest ciao, tondũ nao mena interest nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Yeah, mena andũ ao maragitĩra bũrũri ũyũ. Koguo still kwĩ handũ ũngĩrora wone onao marĩ ona interest, tondũ ũhoro wa security ya Kenya, the interest bũrũri ta wa Israel wĩnaguo thĩinĩ wa Kenya is more beyond biashara nĩ ũndũ wa security. Therefore ta rĩu tuge kuma kwanja rĩu hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ya ĩno mbare, hĩndĩ ĩno kĩrĩa ya Israel ya hijackĩtwo na Kenya ĩgĩkorwo nĩyo yateithĩrĩirie ũhoro ũcio wa gwĩka atĩ wa gũteithia, etagwo, ndirarikana ũrĩa etagwo, ĩno ya hijackĩirwo Uganda. Mbara ĩrĩa yarĩ kuo. Ĩ hĩndĩ ĩno ndege ya Israel ya hijackirwo tondũ mahũthĩrire Kenya tarĩ guo kĩrĩa tarĩ guo bũrũri ũrĩa marandire nĩgetha mahote gwĩka atĩ. Therefore Kenya critically still onao no maraũbatara. Okorwo nĩ tuge ta US still no ĩrabatara security ya Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa Kenya ina security, it works for us all. No ũhoro wĩgiĩ trade, still no tuge tũtigwĩtĩkĩra ningĩ magĩtuohe mũno ũhoro wĩgiĩ biacara, tondũ twĩna interest cia gũteithia andũ aitũ. Ona nĩ tũthĩnĩire o kwao. No twethe mwena ũngĩ tuone ũrĩa mũngĩgĩikara. Tũtirĩhota kũmatiga mũno. Tũtirĩhota kũmatiga mũno. Tondũ tarĩu ona conditions ingĩ iratũhinyĩrĩria, mheshimiwa, tũraigua nĩ tondũ wa wa maũndũ tũraheo nĩ andũ ta IMF na nĩgetha matũhe mbeca tũgakorwo tũrĩ o ngombo. Koguo ũgakorwo na ithuĩ na maũndũ marĩa tũrenda gwĩka tũkoretwo tũrĩ andũ ohe onokorwo tugaga nĩ twĩyathĩte. Ya, ĩĩ, ya nĩ gũkorwo ohetwo wĩna thirĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ free. Koguo harĩa tũkwamba kwĩruta, twambe twĩrute mathirĩ-inĩ, na tondũ twĩ thĩinĩ wamo rĩu hau tũtingĩamba gwĩka atĩ, but still ko Ngai no atũteithie. No menya economy ya bũrũri yakagwo nĩ kĩrĩa mũrendia. Koguo ko no twambe twethe biacara cia kwendia indo citũ, tũhote kwendia macani maitũ wega marehe mbeca njega, tũhote kwendia avocado, tondũ icio nĩ nyamũ imwe irandu wega mũno thĩinĩ wa export, tũhote kwendia kahũa, kahũa kendio wega, tũhote kwaga kũ import indo iria tũngĩ produce, okorwo nĩ mbembe, okorwo nĩ macani, okorwo nĩ mbembe, okorwo nĩ matumbĩ, okorwo nĩ iria, gũkorwo kĩndũ gĩothe tũngĩhota gũ produce Kenya, tũtige kũ import, tondũ the more we import noguo tũraruta mbeca citũ cia na nja. Koguo tũngĩhota gwaka economy itũ, na bũrũri ũyũ nĩ agricultural, tondũ tũtirĩ na minerals nyingĩ ithuĩ tũra produce, kĩrĩa tũngĩhota gũ trade nakĩo mũno nĩ agricultural. Koguo tũngĩũkĩria ũhoro wa ũrĩmi, na gũkĩria ũhoro wa ũrĩmi nĩ kũ empower producer, na producer nĩ mũrĩmi, na producer nake empoweragwo nĩ kũmũhe bei njega, tondũ mũrĩmi wa macani tarĩu angĩrĩhwo wega noguo agũ-produce mũno, wa avocado angĩrĩhwo wega noguo agũ-produce mũno, wa macadamia angĩrĩhwo wega noguo agũ-produce mũno. Therefore, the more we export, noguo bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkũra, na noguo tũratonga. Twatonga nĩ tũkũhota kũrĩha mathirĩ macio, rĩu tũhote kwĩyohora, rĩu tũhote kwĩyatha, tũtige gwathwo, yeah. Thengiũ mũno makĩria mwĩrori. Tũrathiĩ na mbere gwĩciria na mheshimiwa Kĩhũngĩ kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, kũrĩa mwena wa Kangĩma. Tũkũhutagia ciĩgiĩ kũrĩa State House, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri wa Iran akorwo agĩgĩkinya na kũrĩa akorwo akĩamũkĩrwo nĩ President William Ruto. Tũrĩ oro hau, no wega ngũririkanie no ngũkwĩrĩire mbeca na no ngũkũne mbeca icio tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ, na njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria ya gũciona. Thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number nĩ 570 31 31, account nĩ mwandĩke kiugo jaza, wĩkĩre 99, na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Paybill nĩ 570 31 31, account nĩ mũkwandĩka kiugo jaza, wĩkĩre 99, nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2 nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000. Tũgagũtamerithĩtie ndarĩ atiga gũkĩhanda gũkorwo nĩ gũtuĩka mũhotani ndagĩka nini ciũkĩte, ndagĩka ta 25 tu itigarĩte. Tũgĩcokererie gũkũ, mheshimiwa, nĩ twambe tũcoke ũhoro wĩgiĩ maandamano hanini. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe watarĩria nĩ atĩ no nginya gwĩkorwo kwĩna thayũ, no nginya gwĩkorwo kwĩna stability ĩrĩa ĩrabatarania, na ndirona tarĩ guo maũndũ maikarĩte. Nyende kũgweta harĩa tũrengeirwo nĩ icera rĩa president wa Iran nĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano, na nĩ ũhoro wĩ meciria-inĩ ma mũkenya o wothe, na nĩ njũĩ nĩ ma tũtingĩaga kwaria ndeto ĩyo, tondũ nĩyo ndeto ĩrĩa andũ aitũ marorete mũno. Nyende kuga kũngĩhotekeka na nĩguo kwagĩrĩire, Ngai angĩteithia mũno, bũrũri ũyũ ihinda rĩrĩ twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ ũkorwo wĩna thayũ. Ũndũ ũcio wĩna bata mũno, ũndũ ũcio wĩna bata tondũ maũndũ marĩa mothe tũrabatara gwĩka matingĩkĩka gũtarĩ thayũ. Ta rĩu nĩwona mũthenya wa Friday, mũthenya wa Friday kũrĩ andũ aingĩ mũno matarutire wĩra, mũndũ akĩhinga biacara yake nĩ ũndũ wa maandamano. Ũmũthĩ ngĩũka nĩ ndakĩona andũ nĩ mokĩte taũni wega, andũ matirĩ na thĩna, andũ nĩ moka taũni wega. Kũrĩ o mũndũ ũgwĩtigĩra age kũruta wĩra. Economy ya bũrũri ĩgũaga nĩ ũndũ wa andũ kwaga gũ produce mathaa marĩa maraka atĩ. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga, njuge gĩthurano nĩ twekire na thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩhotana, na Raila magĩtĩkĩra nĩ twamahota, tondũ nĩ magĩthire nginya Supreme Court na whatever, kĩrurwo na makĩhorera magĩtĩkĩra. Na ũrĩa ingĩenda kũgweta issue ya finance bill, no nyende kuga nĩho ngũgũtaragĩria ngakwĩra mabũrũri maingĩ nĩ mathiĩte ta magũthiĩ under receivership, kana mabũrũri makerwo economically rĩu matingĩhota kũ negotiate anything ĩgiĩ mbeca na World Bank kana mabũrũri ma nanja tondũ wa economy yao ũrĩa ĩhana. Tũcokerie Ngai ngatho Kenya tũtikinyĩte hau, na tuge ti William Ruto ũratũmire bũrũri ũyũ ũkinye hau. Koguo ona tũkiuge onokorwo tũtikuga nĩ tũtikũigĩrĩra rĩngĩ Uhuru, tuge atĩrĩrĩ, kũrarĩ na thĩna, kũrarĩ na thĩna sincerely nĩ ũndũ wa nginya ũhoro wa COVID, tondũ nĩyo yarehire ũhoro ũcio wa economics ĩgĩka Na atĩ ngwĩciria ũcio ũrarĩ thĩna ũmwe mũnene mũno, tondũ rĩu arĩa rĩu mwĩ thirikari-inĩ mũno makĩria ũtongoria wĩ thirikari-inĩ matukũ macio ndũrendaga gwĩtĩkĩra atĩ COVID nĩ ĩrarĩ na effect, kana mbara ya Russia na Ukraine nĩ ĩrarĩ na effect. Ngwĩciria rĩu thaa ici nĩ harĩa rĩu mũndũ agekora o kĩratũ-inĩ. Na wĩkũingĩra ĩtĩkĩra, wĩkũingĩra ĩtĩkĩra, the effect is so high, effect yeho na ti Kenya, nĩ thĩ yothe. Koguo ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ Finance bill ĩno tũrathondekire nĩ ma nĩ ĩgũkunya rĩngĩ Wanjikũ witũ, no na ĩkĩmũkunyaga arĩa me mwena ũrĩa nĩ mangĩratwĩra tũngĩrekire atĩa. Ta rĩu niĩ nĩguo ndĩrauga, ta rĩu kamĩtĩ-inĩ ya finance, kamĩtĩ thĩinĩ wa mbunge tũkorwo tũgaĩtwo almost 50-50. Mwena wa opposition wethaga andũ mũgwanja, na mwena wa thirikari andũ anana. Koguo andũ acio hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte harĩa thĩinĩ wa kamĩtĩ mena opportunity ya kũ raise quorum ya kwaria ũrĩa mangĩenda finance bill ĩkorwo ĩhana. Koguo andũ arĩa Raila aneanĩte thĩinĩ wa kamĩtĩ ya finance bill, andũ acio nĩ metĩkĩranire na finance bill. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twetirwo PG nĩ president witũ William Ruto, atwĩtire PG, agĩthiĩ agĩtũtarĩria bata wa gũkorwo nĩ agũkorwo agĩchanji magoti marĩa arachanji, na agĩtũtarĩria na agĩtũiguithia na agĩtuonia bata wa gũsupport ũhoro wa finance bill. Nake Raila hĩndĩ ĩrĩa etire andũ ake PG, ameta PG, agĩrĩire angĩkorwo finance bill ti njega athiĩ amatarĩrie bata wa kwaga gũ finance bill, na athiĩ amere ũhoro-inĩ wĩgiĩ finance bill mũgwĩka atĩa. Nowe athiĩ, mathiĩ PG, to mũcemanio ũcio na nĩguo twetereire mũno everybody mwena wa Kenya Kwanza. PG ya Kenya ya Azimio yarĩ na twarĩ na interest na PG ya Azimio nginya kũrĩ itũ, tondũ nĩ twendete kũmenya agũthi kũmera atĩa, tondũ ũndũ ũmwe twamenyaga akũmera nĩ athe andũ arĩa ekĩrĩte kamĩtĩ-inĩ ya finance, andũ mũgwanja, tondũ nĩ andũ mũgwanja versus anana. Ere andũ acio mũgwanja, mwathiĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ yanyu, wa mbere mũtigetĩkĩrana na finance bill ĩno, wa kerĩ tũrenda mũmĩcenjie na njĩra ĩno na ĩno. Na watho kamĩtĩ thĩinĩ wa the new constitution, maũndũ mathiragĩra kamĩtĩ-inĩ. Koguo andũ acio mũgwanja nĩ magĩrĩire makiuma thĩinĩ wa PG moke na their own format ya finance bill, na nĩyo ĩtagwo atĩrĩrĩ dissenting opinion. Kwĩragwo ingĩthiĩ ta rĩu thaa ici niĩ tondũ ndĩ kamĩtĩ ya rĩba, ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya rĩba, kũrehwo icio. Inyuĩ mũratwara manathi kũrĩa Saudi Arabia? Ĩĩ, tondũ nĩ yagairwo kũrĩ rĩu diaspora, no niĩ ndĩ rĩba the main. No no kĩrĩa nĩ no tũnyitanagĩra somehow tondũ tũkĩrĩ under one ministry. Nĩ no he kamĩtĩ ya diaspora rĩngĩ nĩyo ĩratuĩka involved mũno, but we are not that far. Akorwo he icio yarehwo thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ icio ĩyo, ngorwo niĩ ndiretĩkania nayo kana tũrĩ andũ maigana ũna tũtiretĩkania nayo, nĩ tũkaga na our own format ya decision ĩrĩa tũngĩenda. Mũndũ ndaregaga thĩinĩ wa kamĩtĩ ũkauga ndiretĩkĩra na ũgakira. Ũregaga thĩinĩ wa kamĩtĩ na ũkaheana dissenting opinion, na ciothe ithiaga mbunge. Angĩkorwo tũkwaragia ũhoro wa nathi mathiĩ Saudi Arabia, na niĩ ndikuonaga bata wa nathi mathiĩ Saudi Arabia, koguo hagũka opinion igĩrĩ, ĩmwe ya chairman ya kuga atĩ nathi mathi Saudi Arabia, na niĩ njũkane yakwa ya kuga matigathiĩ. Therefore andũ aya a Azimio othe nĩ macaini na magĩtĩkĩrana na finance bill. Metĩkĩrana na finance bill, tuoka mbunge gũtiarĩ na dissenting opinion, no mbunge nĩ hinya mũno kũhota gũcenjeria kĩrĩa thĩinĩ wa mbunge. Therefore it was a public show o kuonania atĩ nĩ mararega. Therefore immediately yarĩka magĩkĩambia maandamano. Thaa ici rĩ, nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, korwo Raila nĩwe president rĩ, nĩ atĩ ũndũ ũngĩ angĩreka ũndũ ũcio nĩguo mangĩraria ona mĩcemanio ĩrĩa yothe mararũgama, tondũ matigire mũtu wĩ 230 rĩ, nĩ angĩratũtarĩria akauga atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndatuĩkire president rĩ, ingĩeka atĩa nĩgetha mũtu ũthiĩ 200 ma Makorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ subsidies, na iria marauga thirikari yaingĩra yambire kweheria ũhoro wĩgiĩ subsidies iria ciatwaraga ngarama ya mũtũrĩre. Subsidy nayo rĩ, subsidy ũmenye nĩ mbeca irahũthĩrwo, nĩ magoti maya tũroya marahũthĩka magekĩrwo thĩinĩ wa product, magekĩrwo thĩinĩ wa wendia-inĩ, ũkarĩha mbeca imwe ta thirikari. Mbeca icio nĩcio ciatuĩkire ti sustainable, tondũ ona andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa program ya subsidy matirĩ marĩhwo nginya ũmũthĩ, nĩ ithuĩ tũramarĩha. Secondly, ona mũtu ũcio watuĩkĩte atĩ nĩ watuĩka subsidized, ona ndio wakinyĩirie andũ aigana. The best thing nĩ kũ subsidize production, na tarĩu nĩ ũrona Ngai ũrĩa ateithĩtie mbembe ikagĩa wega. Mbembe ciagĩa wega na mũrĩmi nake nĩ aheirwo bataraitha na bei ya thĩ, koguo onakorwo mũrĩmi ta onake no arenda mbeca, thirikari nĩ ĩkũhota kwĩra mũrĩmi, tondũ nĩ tũrakũgũithĩirie. Cost ya gũ produce na gũkũhe bataraitha, ona okorwo nawe nĩ ũgũtwenderia mbembe raithi kidogo, nĩgetha na ithuĩ twathĩa mbembe icio citũ, tũhote na ithuĩ kũhe andũ mũtu na raithi. That's the issue. Hau noho rĩu tofauti yũkĩte. Koguo ithuĩ twa subsidize production mbembe. Thaa ici mũkenya wothe oro harĩa arĩ, kwanja rĩu arĩa makoragwo commercially makĩka ũrĩmi wa mbembe, nĩ tũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno nĩ tũgũ produce mbembe cia kũigana. Koguo nĩ tũkũhota gũ subsidize ũhoro wa kĩ wa mũtu wona magetha maya magĩa. Nĩ twanyitana? Koguo nĩguo ndĩrenda kũgweta atĩrĩrĩ, solution ĩrĩa mangĩrarehe nĩyo mangĩratarĩria, ĩrĩa mangĩratarĩria atĩrĩrĩ, ko nĩ ithuĩ tũngĩrĩha rĩ, tũngĩreka ũũ. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta, Raila angĩahe thirikari ĩno ihinda, ambe onanie atĩrĩrĩ, nĩ arĩ bata na bũrũri. Tondũ Arauga nĩ andũ maramũrutire nyũmba atĩ nĩ tondũ kwaca wa ngarama ya mũtu mũno, atĩ maguta kwaca rĩrĩa marahutirio, atĩ andũ maramũgĩrire nyũmba, maramwĩra ũka ũka ũtwarĩrĩrie, nĩ tondũ fare nĩ ciongererwo kũndũ guothe, sector ciothe nĩ ciahutio, marori marĩa marakua mbembe icio atĩ nĩ mahutio nĩ tondũ wa betũrũ na kũigua ona tiwe ũrendaga, nĩ andũ maramũtindĩkĩrĩria. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ andũ a Kenya, reke ndĩmehoe ndĩmere, bũrũri nĩ wendaga ũcamba na nĩ wendaga hard decisions, tondũ ti mbeca Ruto aroya aikie mũhuko, nĩ mbeca aroya asave bũrũri ũyũ thĩinĩ wa kũgwa kĩ-economy ũrĩa mabũrũri maingĩ ma Afrika magwĩte, na andũ, people are witness, nginya Sri Lanka, nginya Zambia na wherever. Koguo rĩ, ũrĩa ingĩenda kũgweta ti atĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩka thaa ici nĩ ũndũ ũrekĩka intentionally wa kũherithia Kenyans, tondũ korwo Ruto nĩ ũndũ areka kĩũteti, angĩawĩka 2027 athurwo rĩngĩ. Nĩ arona gĩthurano gĩake kĩ harĩa mbere, na nĩ arona gĩthurano kĩu ona kĩ harĩa mbere, ena responsibility ta president wa bũrũri ũyũ kũrũgamia bũrũri ũyũ, na no ende kũrũgamĩrĩra ndakana agathurwo 2027 bũrũri ũyũ ũrũgame. Koguo nĩ ũrona ena wendi mwega? Ena wendi mwega biũ. Ta reke ngwĩre, ta rĩu tani mũgĩkũyũ tũkĩaria gĩkũyũ, niĩ no nyuge rĩmwe rĩngĩ, na nĩ njĩraga andũ aitũ ngamera, tiga rĩngĩ nĩ Uhuru rĩngĩ akĩoneka maandamano-inĩ ma andũ aya, andũ makaigua ũru, niĩ no njugaga itĩna rĩrĩa aratũtwarithirie harĩ o maũndũ mega aratwĩkĩire. Thaa ici bũrũri ũyũ waigua atĩ wĩna birioni 900 wagĩire kũrĩha ciĩgiĩ project cia barabara iria irũgamĩte, iria itarĩkĩte na iria irabatara gũthiĩ na mbere. Tondũ ta ithuĩ twĩna Mau Mau, ta nĩ na bara ĩngĩ harĩa Karũgi ĩthiĩte ĩringĩte ĩkaringa mwena wa Cũi. Kwĩna bara nyingĩ iria Uhuru atigire atega, nĩ tuge nĩ gũtega ategire. Mbeca ici, ona magoti maya moke marengwo, magoti maya maracoka o kũrĩ ithuĩ, tondũ wĩra ũrĩa wa mbere ũkwamba kũrutwo nĩ kwamba kũrĩkia mawĩra marĩa Uhuru ambĩrĩirie, mawĩra ma maĩ, mawĩra ma barabara, mawĩra ma mĩako, infrastructure iria ciothe ambĩtie. Mbeca icio na magoti marengwo nĩ ithuĩ iroka kũrĩ ithuĩ. Ta rĩu kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ finance bill nĩ yarũgama. Nĩ ndĩrakenete ngona rĩu bara ya Mau Mau gwakwa nĩ yamba gũkĩra, nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ta rĩu Kanyeni nĩ mathiĩte kilomita 8. Nĩ ndĩronire rĩu mambia kũrũgama tondũ mbeca matirarĩhwo. Ngauga atĩrĩrĩ, hathara ĩrathiĩ kũrĩ o, to infrastructure ĩyo yothe ĩroka kũrĩ ithuĩ. Nĩ tuoka thaa ici tũraria ũhoro wa subsidy. Subsidy rĩ, mũno rĩngĩ nĩ ũkuona rĩu mbembe nĩyo mara benefit mũno, no na ithuĩ ta mũrĩmi wa macani tũra benefit na subsidy. Subsidy ya production rĩ, harĩ mũrĩmi wa macani rĩ, nĩ mbeca ya thirikari ĩroya ĩgaikia, koguo mbeca icio nĩ iragũkinyĩra, koguo mũndũ wothe ũra produce no arateithĩka. Koguo njuge igoti rĩrĩ ona rĩoywo na njĩra nene, mũndũ ũrĩa mbeca icio iracoka gũkinyĩra na njĩra nene nĩ ithuĩ mũgĩkũyũ. Iracoka na kũrĩ ithuĩ. Nyende kuga ta rĩu, for example, nĩ ndĩraiguire magucia andũ a taxi aya a kambuni ici cia Uber na whatever, na niĩ nyende kwĩra andũ aitũ a taxi, reke matige kũingĩrio ũhoro-inĩ ta ũyũ, tondũ icio yao ndĩrĩ handũ ĩrokĩra maandamano. Tondũ icio yao ĩroka rĩrĩ, andũ aya a Uber rĩ, mamarĩhagia 30%, no nĩ maramera atĩrĩ, tondũ rĩu bei nĩ ma nĩ ĩkĩhaicĩte ya maguta, na nĩ ma tũgĩtĩkia nĩ ĩhaicĩte rĩ, macokie thĩ, tondũ kũrĩ ũcio ta rĩu ta Little, harĩ gataxi getagwo Little whatever, nĩ karacharge 20%. Makiuga atĩrĩrĩ, Uber na arĩa angĩ rĩ, na Bolt na whatever, nĩ macharge kĩ, nĩ macharge nao 20%, nĩgetha nake ũrĩa operate one kĩ, one mbeca. Nĩ matige kũnyitana na Raila, to manyitana na Raila ndarĩ ũndũ aramateithia, no kũmahũrithia akũmahũrithia njĩra. Nĩ mathi makore Moses Kuria, kana makore mũndũ ũrĩa in charge na kambuni icio, ũrĩa ũciheaga marũa. Aciĩte acikarie thĩ, amere nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩhana, na tondũ kambuni ĩno nĩ ĩrahota kũrĩha andũ, kũhe andũ, ĩroya 20% na inyuĩ mũroya 30, kumanagia na hau ndĩrenda tũiguithanie muoe 20% nigetha nake operator ũyũ wa taxi one mbeca. No mathi maandamano ma Raila rĩ, magũteithĩka nake? Tokorwo arĩa magĩrĩirwo kũmathikĩrĩria hihi matikoretwo makĩmathikĩrĩria, mũhecimiwa. Ah, Maybe arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtangĩkĩra ndeto ĩno, tondũ manatabania mĩrũrũ kĩrĩa mĩcemanio makĩenda gũthikĩrĩrio nĩ tondũ wa mateta ta macio, na rĩngĩ hihi makona ngaraira ta athikagĩrĩrio agwa bara. Nĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta rĩ, niĩ ndikararagia tondũ niĩ nani ũrĩa ndũrĩte rĩ, nĩ njũĩ ũhoro wa kũnegena nĩ gũtũmaga andũ maiguĩke. No korwo nĩ ndĩraiguĩte andũ acio a taxi mambĩte gwĩka press statement, makarĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ wabici ya Kuria kana ũrĩa involved na ũhoro ũcio wa kũhe andũ acio licenses rĩ, akarega kũmathikĩrĩria rĩ, kĩndũ kĩa mbere mangĩamba gwĩka press statement yao, nigetha matikambe kũrũa na thirikari ĩrĩa ĩrabatarĩkana kũmateithia. Mambe meke press statement yao, mambe mere thirikari nĩ tũrenda mũtwarĩrĩrie, tondũ andũ aya maratũcharge 30% na kũrĩ maracharge 10 20%, gũtirĩ kĩndũ tũrona nĩ ũndũ wa bei ya maguta. Mwarega ũguo, nĩ tũkũingĩra mĩrũrũngano-inĩ. Koguo niĩ no nyende kuga, angĩkorwo hihi nĩ marakinyĩte gũthiĩ nginya wabici icio makaga gũthikĩrĩrio, no ndĩmahoe mũhera, no ndĩmere ko no kũhoteke kũingĩrana na maandamano ma Raila tiguo the best. Na njoke njoke oro mwena witũ, ithuĩ na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, minister aya aitũ na andũ aya me thĩinĩ wa ministry na arĩa me mahetwo ũtongoria, ĩtĩkĩragai kũgĩa na ũhoro wa kũhe andũ attention. Kaũndũ ona karĩa ũngĩhũthia mũno, ta rĩu for example, ta rĩu gwakwa kũrĩa Kangema, thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma Al-Shabab nĩ ndĩrerirwo nĩ ĩrawithirũire thigari nyingĩ, thigari imwe, nĩgetha itwarwo kũrĩa kwĩna issues ciĩgiĩ ũhoro wa Al-Shabab. Koguo nĩ ũrakoraga rĩngĩ police tũ police post tũmwe tũninĩtwo, ta rĩu kamwe ka G3 na ĩngĩ ya harĩa Gĩtũgũ. Koguo andũ acio nĩ makũhũrĩra, andũ acio mahũrĩra no nĩ ngũhũrĩra nani DCC, no ũhũthie, no nani ngahũrĩra DCC ngamwĩra ũthi wĩke baratha kũrĩa, ũthiĩ ũtarĩrie andũ nĩ ũrĩa thirikari ĩrekire. No nĩwona rĩngĩ mũndũ nĩ akũhũthia one ũhoro wa thigari no kawaida, no ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma andũ ma boil up na ũrehe inegene. Niĩ no nyende kũhoya thirikari ĩno, thaa ici kwĩna moritũ, na inyuĩ mũkorwo mũtegete matũ, tondũ tũrĩa tũnini tũnini tũraumĩra, mũgakorwo tũrĩa mũkũhota gũsolve nĩ mwasolve. Tondũ Mũkomeni nĩ arekire wega, andũ aya a marori na andũ a matatũ nĩ makũgomaga ũmũthĩ, nake ira ara nĩ ũndũ wa retesting. Retesting ĩrekĩtwo nĩ ũndũ wa accident ũguo irekĩkĩte nyingĩ, gũgatuĩka ngari ciothe ithiĩ ũhoro wa retesting. Marauga nĩ makũgoma ũmũthĩ, nake hwaĩ ira arauga ũhoro ũcio wa retesting nĩ arũgamia nginya September 1. Koguo ũhoro ũcio wa gũkorwo mũrĩ proactive na andũ acio akene nĩ mehereire maandamano acio na matikũma join. Koguo no nyende kwĩra andũ a taxi, rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩma nĩ mageretie njĩra ciothe cia gũthiĩ gũkinyĩria ũhoro ũcio wao ũkaga gũkinya, kana makorwo nĩ gũteng'era mateng'era mathiĩ kũingĩra maandamano-inĩ matigũteithia. No korwo no mone thirikari nĩ ĩkũhota gwatha andũ acio na mamere ũhoro wa gũcharge cost ta icio. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta, no nyende kuga andũ aitũ, rekei tũkirĩrĩrie. Gũtirĩ mwana ũciaragwo na akagĩa magego na akahota gwĩtwara. Reke tũhe thirikari ĩno kahinda ĩhote gũ stabilize. Wona twamĩhe mbeca ĩremwo nĩ gũtũteithia, ona ithuĩ no tũkanyitanĩra kũmĩra rĩu nĩ twaiganĩra. Twamĩhe mbeca ĩgarũre economy ya Kenya, yagarũrũka ĩkũgarũrũkĩra mũndũ wothe, nĩ ithuĩ tũgũteithĩka, tuone mbeca cia CDF cia kũrutĩra andũ aitũ wĩra, mabarata macio matarĩkĩte marĩke, ũhoro wa thitima tũtambie, maũndũ macio namo mahote kũmakinyĩra. Tondũ no tũkiuge for example ta hĩndĩ ya Moi, Moi we gũtiatanjagwo magoti mũno, naguo gũtirĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wathiaga na mbere. Koguo tondũ no tũrenda ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, reke twĩtĩkĩre maũndũ macio nĩ magũthiĩ matwaranĩte, na mũno mũno rĩngĩ tũkorwo tũgĩkora tũkĩhinyĩrĩrĩka kidogo. Yeah. Aya, thank you mũno makĩria. Woni waku nĩ mwĩtĩkĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Na tũrĩ oro haha, no ngwenda gũkũririkania nĩ tondũ wa wĩyo kwamĩte kĩ mũhuko, nĩ ũrarigwo kũruta thendiko na hena biacara ũrenda gũkorwo ũkĩambĩrĩria, nĩ ũrenda ngiri ta 5, nĩ ũrenda ngiri ta 10, ũrarigwo nũ ũngĩkuohorera. Ndũkamake, nĩ tondũ Dhahabu Microfinance nĩ magĩũkĩte na kĩhonia kĩa mathĩna maya mothe ma mbeca, na ũrĩa mareka nĩ gũkũhe mbeca we. Kwa mũhiano, ũngĩmakorwo mera nĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara na ũrenda ngiri ta 5, nĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara ya kũiga marigũ kana kũiga macungwa kana kũiga matumbĩ, nĩ ũrenda gũkorwo rĩngĩ ũkĩambia kũrugĩra andũ gacai, ndũrĩ na mbia cia kũgũra iria, nĩ magũkuohorera mbeca icio na interest ciao. Ciĩ thĩ mũno makĩria. Kwa mũhiano, harĩ 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 oro mũthenya. Ciringi 5,000 mangĩkuohorera ũmũthĩ, rũciũ ũkamarĩha na ciringi 200 peke yake, nĩguo gũtigĩrĩra ndũnakĩhinyĩrĩrĩka. Tũrĩ o hau nĩ tondũ wa ũhoro makĩria, nĩ tondũ nĩ njũĩ no wende gũkorwo ũkĩmarĩria, ũmenye kũrĩa ũkũruta ũkũmakora, mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ cia 0727 880 880, 0727 880 880, kana ũmakore kũrĩa wabici ciao Reliance Park, first floor, harĩa Kamakis Bypass, opposite Green Spot Gardens. Aranĩria nao kũhĩtũkĩra Reliance Park, first floor, Kamakis Bypass, opposite Green Spot Gardens. Aranĩria na Dhahabu Microfinance na nĩgetha gathĩna gaku ka mbeca o gothe wĩnako gakorwo gagĩgĩkinya mũico. Ndĩrenda twambe twĩkĩrie nĩgetha tũgĩcokererie tũkorwo tũgĩũka gũtiriha ndereti twĩna mwecimiwa Kĩhongi kuma kũrĩa mwena wa Kangema. Ĩĩ, tũkorwo tũgĩgĩtiriha na ndĩrerwo nĩ nguongerera ndagĩka ta 10 ũguo, 10, 15, na nĩ wega mũno makĩria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo twahinyia maũndũ maya tũkĩrĩ namo megemainie ya mĩrũrũngano na megemainie na kĩndũ tũrauga ũrĩmi wa macani kũrĩa Kangema. Na oho ngĩkũririkania na kũrĩa Kangema ti atĩ ndũngĩkinyĩrwo nĩ 5,000 tũraria ũhoro wacio. Ũngĩaranĩria na Dhahabu Microfinance nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩteithĩka na njĩra ĩgiĩ kũnengererwo mbeca ũrĩhage oro kahora oro kahora. Namba ciao nĩ 0727 880880, 0727 880880. Aranĩria nao nĩ tondũ wa mbeca ciothe ũrabatara. Njoherera ciao ciĩ thĩ mũno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnaritũhĩrio mũtũrĩre, no nĩ kũhũthĩrio wahũthĩrio. Twĩkĩrie tũgĩcokerere nĩ 300,000 kuma kũrĩa kwa Jaza. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Nenda kũroraganie ngona tangarigia nawe, tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene, tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene. Itheria Dadijo ũrĩa. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ. Na kiumia cianda thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oh yes, ngatho cia mwanya nĩ twagĩcokereria nĩ gũtiriha tũratiriha twĩna mheshimiwa Peter Kĩhũngi kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a gwa Itang'a ĩ kũrĩa mwena wa Kangĩma na nĩ waigua Kangĩma okorwo kũrĩ andũ magĩa indo matongera Kangĩma. Okay. Tũgĩcokererie no wega ngũririkanie nĩ ndakwĩrĩra mbeca ciringi 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31 wandĩka kiugo jaza nĩgetha wĩkĩre 99 wĩhotanĩre 300,000 ica ikuhĩ nĩ mũhotani tũragĩetha na itanengeranĩte icio ndĩrenda kwamba gũkũteithia na ingĩ haha kuma kwa Dhahabu Microfinance iria igũgũteithĩrĩria we ũrenda gũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara gũkorwo ũkĩhanda rĩngĩ nĩ ũthingithĩtio nĩ ũrĩa maũndũ makoretwo mahana na rĩngĩ nĩ waharirie kawĩra na nĩ wonaga kawĩra kau nĩ gagũteithagia nĩ kaũndũ karokire wĩra waku ũracoka thĩ nĩ ũrenda mũndũ wa gũkũhũra njeki tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka itũra matindaga magĩcambia mũndũ thiĩ kũrĩa gwa Dhahabu Microfinance na nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩteithĩka na mathĩna maku makorwo magĩgĩthirĩra kuo na njĩra ĩgiĩ kuoya ngombo ngombo iria makũrorete mũno igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩgĩtwo interest nĩ cia thĩ mũno makĩria. Kwa mũhiano ũngĩkomba ta 5,000 ũthiĩ ũgũre macungwa, ũthiĩ ũgũre marigũ, ũthiĩ wĩke wĩige wĩra ũrĩa ũkwenda, ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu oro mũthenya, 200, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nawe nĩ wahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Marĩrie kũhĩtũkĩra namba ciao 0727 880 880, 0727 880 880, kana ũthiĩ kũrĩa Reliance Park first floor harĩa Kamakis bypass, kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens harĩa Reliance Park first floor, Kamakis bypass. Rĩu tiga gũcimenya na nyama, rĩu nĩ mbeca ũgũthiĩ kuohorerwo kũu na nĩ kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens. Aya nĩ Dhahabu Microfinance, kwaranĩria nĩ kwendana, mahũrĩre thimũ nĩgetha ũmenye maingĩ. Kenya mbenengerane mbeca kũhĩtũkĩra 570 31 31, arega kiugo jaza 99. Mũhotani witũ etagwo atĩa? Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ aretwo atĩa? Christine. Aretwo Christine Mbogua, namba yake ĩrigĩtie na 383. We Christine, hello. Hello. Wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Chamũta nyongerera mũgambo. Wĩ mwena ũrĩkũ? Gatũndũ. Ah, Gatũndũ karĩkũ? Ka rũgongo kana ga kĩanda? South. South. Ĩĩ. Ĩ kũu njiguaga mwĩndo mwĩndo biũ. Nĩ atĩa wĩkaga? Ko ndandĩkĩtwo handũ kamũkawa-inĩ. Oh. Ĩĩ. Rĩu matu ta rĩu mandathi ma gĩcagi marakinyia atĩa rĩmwe? Ĩ? Mandathi ma gĩcagi rĩ? Atĩ kĩ? Mandathi ma gĩcagi rĩ? Ĩ. Kana kũu ti gĩcagi? Marugaga mũno gũkũ na rĩu ndĩ handũ ndĩmatwarĩte. Rĩmwe nĩ mbeca cigana? Ĩĩ. Rĩmwe nĩ mbeca cigana? 10. Oh, nĩ maumire ng'ori. Ng'ori na uchumi ũyũ wĩkuo ma. Ah, oh. Aya, reke nyambe ngũgũthe njeki na 300,000. 300,000 nĩwe wehotanĩra ũmũthĩ. Ma. Oh yes. Ngai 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 Ngai, niĩ ma thengiũ mũno ma, Ngai amũrathime. Amen. Na ndamba gũikara thĩ haha. Thengiũ. Rĩu icio nĩ ciaku ũmũthĩ, rĩu no hingũre mũkawa ũngĩ rĩu ũtige Rĩu ma kwandĩkwo. nĩngũmendia rĩngĩ maya hihi. Rĩu Ngai, ta thengiũ mũno. Nĩ wega tũgeithĩrie andũ a mwena ũcio. Ngai aya. Thank you. Tũgĩcokeria thĩinĩ wa studio na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti. Mheshimiwa, briefly rĩngĩ hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ. Then Raila angĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano rĩ, thirikari nĩ ĩraruta mũkana ĩkoiga gũtirĩ, no nĩ tuonete ona yaruta nĩ kũgĩaga no gũthiaga mĩrũrũngano. Nĩ tũronire Kindiki akĩaria na mĩrũgamo mĩritũ mũno makĩria president mũthenya wa ira ũtaguo, nake Raila akauga no tũgũthiĩ. Rĩu mĩrũrũngano ĩngĩthiĩ na mbere rĩ, tũgũkorwo hata bũrũri? Wakwa wa mbere, tondũ rĩu gatiba-inĩ nĩ twetĩkĩririe ũhoro wa mĩrũrũngano, rĩngĩ kuga kũmĩgiria biũ nĩ kũrema. But ũndũ wothe nĩ wagĩrĩire kũrorwo kana president agĩrĩire akĩ act, act to the interest ya the majority of Kenyans. Na economy ya bũrũri wa Kenya harĩa ĩrĩ, tũtirabatara ona ithaa rĩmwe gũkorwo ĩnĩ Kenya nĩ atarĩ productive nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Koguo mũndũ ũrarũrũngana, ũrĩa we nĩ atuĩte itua rĩa kũrũrũngana, arũrũngane, no ndakahutie kana affect mũkenya ũrenda gũkorwo e productive, nĩgetha twake economy. Koguo angĩkorwo ũhoro wa mĩrũrũngano nĩ ũgũthiĩ, ũthiĩ na mbere ũmũthĩ, ũthiĩ na mbere rũciũ, ũthiĩ na mbere kĩrĩa, thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ nĩ yagĩrĩire kũmenya no ĩkorwo ĩgĩtũbĩra ĩngĩkorwo ũhoro ũcio ndĩkũhota kũ act. Na niĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ it comes a time no nginya thirikari ĩ act, na ĩ act extremely decisively, na no nginya ĩke anything it can do gũtũma mũkenya na bũrũri wa economy, na economy ya bũrũri ũyũ ndĩkagũithio nĩ mũndũ kĩũmbe nĩ ũndũ wa interest ciake. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩhoya president witũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩ mĩrũgamo yake, na thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ ona rĩu, tũtikarie mũno. Reke security committee harĩa ĩgũikara thĩ ĩkorwo ĩna road map ya kuona ũhoro wa mĩrũrũngano no ũkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩka, gũtirĩ mũndũ ũrahutia kana ũragiria mũkenya witũ athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na nyende kuga nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ twaikarĩirwo mũno ta kũrĩa gwitũ nĩ ũhoro wa mũngĩkĩ. Michuki nĩ akinyire handũ, kana thirikari ĩrĩa yarĩ ho ĩgĩkinya handũ ĩkĩ decision, tũtigwĩtĩkĩria ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere, to the more mangĩarekirie ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere, nginya ũmũthĩ no ũkorwo nĩ ũngĩratũgia. Koguo nĩ kwagĩire kĩrĩro kĩa ihinda rĩa mĩeri kana ihinda rĩigana ũna, no ũhoro ũcio ũgĩcoka na thutha na tũkĩhota gũthiĩ na mbere na gwaka economy. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kuga so far rĩu ũrĩa ndĩramĩona ti ũhoro wa itherũ, na njĩre ateti aitũ, members aitũ arĩa tũkĩrĩ nao mwena wa Kenya Kwanza, tigai kwaria mũno okorwo ndũrĩ na ũndũ ũreka. Tiga kuga ũrekererio Raila, ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. Nĩ tondũ rĩu rĩ tuga atĩ tũrekererio, ngwĩka atĩa? Gũtirĩ. No the most important thing, thirikari nĩ make extremely a very decisive decision ya atĩ ũhoro wa mĩrũrũngano tũtinagiria, no ũhoro wa gũ sabotage economy kana gũtũma bũrũri ũkorwo nĩ ũranganga, ndũrathiĩ na mbere nawe ĩto mabũrũri ma na nja, ũhoro wa mĩrũrũngano no ũkoragwo kuo, no ũkorwo mũrũrũngano wĩ haha, no mũndũ wa nduka no arendia na biacara no irathiĩ na mbere. Koguo niĩ no nyende kuga ena option igĩrĩ. Ena option ya gũikaria andũ arĩa thĩ, amaiguithie na amathaithie, amere matige gũthiĩ na mbere okorwo ndakwenda gũkĩhũthĩra rũhiũ. Ena option ĩyo ĩngĩ, oe rũhiũ rwake na hinya ũrĩa tũmũhete ta thirikari, tondũ nĩwe tũkũ blame tũngĩthiĩ na mbere na kũgiĩka. Tondũ mũkenya, reke ngwĩre, mũndũ wĩ Nairobi gũtĩra wĩra Friday, ũmũthĩ nĩ Wednesday, acoke atĩre wĩra atĩ rũciũ, na njoke njigue nĩ agatĩra wĩra kĩrĩa, mũndũ ũcio ndarĩ na gĩa kũrĩa. Mũndũ ũcio nĩ wamũnina hinya biũ, na mũndũ ũcio nĩ woraga na economy ĩyo arabuild mũthenya ũcio. Kawĩra kau mũndũ ũcio ararutaga gathondeka ciringi 5 ko karaka economy ĩno. Koguo niĩ no nyende kuga ũhoro wa mĩrũrũngano tũtikuga ũthire tondũ wĩ gatiba-inĩ, no ũhoro wa gũ sabotage economy ya bũrũri, no the president must act na adiru na andũ acio extremely decisively na atarĩ na tha, tondũ athiĩ na mbere na kũiguĩra andũ aya tha, kana athiĩ na mbere na hihi gwĩtigĩra, tondũ reke ngwĩre, wĩ kũheo bũrũri no waheo, ũhoro wa gwĩtigĩra no nginya wĩke gĩko, no nginya wĩke ũndũ ũgũkorwo atĩ nĩ wa save bũrũri, no ndũgakorwo atĩ nĩ wakinya handũ warekereria maũndũ mathiĩ na mbere na kũhĩtana ũgĩtigĩra hihi atĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Thank you mũno makĩria. No nyende twarie maũndũ macio mũno tondũ nĩmo maratanywo mũthenya wa ũmũthĩ, no ngwendaga twarie ndagĩka 2 igũrũ rĩgiĩ kuma hĩndĩ waingĩria mwaka nĩ gũthira ũrathira, nĩ atĩa wĩkĩte kũgacĩrithia ũtũũro wa aikari a Kangema? Wakwa wa mbere, nyambe njuge andũ a Kangema nĩ tũtwaranĩte wega na tũgĩkĩingĩra ona kũrĩ na moritũ ũguo, no tũkoretwo tũgĩtwarana nao wega. Wa mbere, nĩ makĩhete wĩigĩrĩrĩki wa kũramata kĩgĩna kĩao gĩa CDF, na nĩ kĩracereirwo mũno tondũ na mbeca iria cikinyĩte cirakinyire oro rĩu thutha cia ũhoro wa development, no Ngai nĩ ateithie, nĩ twahotire kũnyita cia bursary, na bursary nĩ twahotire kũgaya na tũkĩgaya na waragania, na onokorwo kũrĩ ona moritũ tũgĩkorete andũ aitũ makĩrĩ onao, no tũranyitanĩra. Na nĩ ngĩnyitĩte kĩgĩna kĩgiĩ ũhoro wa mathako. Mathako namo nĩ njokereirie na ngatwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ndĩreciria onokorwo matikinyanĩire, ndĩrenda gũtigĩra ũhoro wa mathako nĩ weka atĩ ũcio kĩgĩna kĩao ngahũthĩra ũndũ makuona. Nĩ ndĩratanya he tũbeca tũnini Ngai angĩteithia ingĩona. Ingĩona tũbeca tũnini twa bursary, ndĩrenda kũrora mũno mũno arĩa me form 4, nĩgetha nacio ciana ndĩcihe ihinda rĩa gũkorwo thukuru. Nĩ ngoretwo ngĩetha irio nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahũtu, nĩ ngoretwo ngĩheana irio, na thutha ũyũ nĩ ndĩronetio irio nini ngahe mathukuru, ngageria kwarĩria head teachers, onokorwo aciari aitũ nĩ magire mbeca, ĩkai atĩ ciana iria thĩni, tigai kũmaingata mũkĩmenyaga gũtirĩ kĩndũ magũka nacio, oyai tũirio tũtũ, mũthi mũreke ciana cikare thukuru. Koguo no ndĩrahoya arimũ akwa, na tondũ no tũkũnyitanĩra maũndũ maingĩ, matuĩke human, ndingĩhota kũmatha, no ta rĩu ũguo ndĩrabocirwo, ndĩramera tũirio tũtũ ndona, ĩkai atĩ mwana ũrĩa mũramenya biũ ona mwamũingata ndagũcoka, tũirio tũtũ arĩe nginya hihi tamu ĩno ĩgĩthira. Njethe tũbeca tũnini mũno arĩa me form 4 makorwo na ihinda rĩega na mwarimũ, tũrore ũhoro wa performance, tondũ ũcio nĩ ũtũro wa mwana. Ngĩkĩingĩra Kangema taũni, gũtiarĩ maĩ, gũtiarĩ maĩ throughout, na nĩ ndamerire nĩ ngũrũmĩrĩra. Thaa ici maĩ makoretwo magĩũka 24/7 Kangema taũni, na no ndĩrarũmĩrĩra kuma kwĩ minister wa maĩ Alice, nĩgetha tuongerere intake ya kũrĩa Tuthu na twĩke atĩ. Ũhoro wa barabara, ngĩkĩingĩra, okorwo nĩ bara ya gũthiũrũrũka Rwathia yothe yarĩ na marima yothe, bara ĩyo nĩ ndarĩkia kĩndũ kilomita around 27, nĩ ndĩku yothe, rĩu gũtirĩ mũndũ ũrahũra pothole handũ. Nĩ ndĩrarũmanĩra na mwena wa Mau Mau, ta rĩu thaa ici, for example, Kenya-inĩ nĩ yambatĩte kilomita 7, kilomita 8, na ndĩrarũmanĩrĩra nayo daily gũtigĩrĩra nayo nĩ yarĩka. Gwĩ bara tũgũgĩaka, gwĩ bara tũgwaka kũrĩa Gacaraigũ, he bara tũraka harĩa Karũgia. Ũhoro wa thitima, Karũgia tũrarĩ ũhoro wa thitima, kũrĩa Matara, kũrĩa Ndũ-inĩ, na no ngũthiĩ na mbere ũhoro wa thitima, ma project iria twambĩtie. Koguo njĩre aikari a Kangema nĩ ndĩharĩirie kũmatungata na kũmarutĩra wĩra, mangirĩrĩrie ndigĩrĩre nĩ ngũmatungata harĩa ngũhota. Nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ gũgwĩta nĩgetha tũmarĩrĩrie, no ndĩrona ndatigia ndagĩka 2, na no nyende tũhutie ũhoro wĩgiĩ macani, nĩ tondũ waiga gĩcunjĩ kĩa 50 gĩa ũtonga wa nĩ macani mwena wa Kangema. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta ũhoro wĩgiĩ macani, nĩ tũrarĩ Kericho, na nĩ njũĩ aikari a Kangema no mende kũmenya mũno ũrĩa tũraririe ũhoro wa Kericho, tondũ ũhoro wa ũtonga wa Kangema mũnene nĩ ũkomeire macani. Onokorwo twĩna kahũa, no macani still nĩ maingĩ, na nĩ twakĩrĩ kũrĩa Meru nĩ ũndũ wa kahũa, no rĩu tũrarĩ ũhoro wa macani. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ commitment ĩrĩa twĩnayo ta thirikari, na njokerie Deputy President witũ Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ wa commitment ĩrĩa agĩte nayo, nĩ kũrũmĩrĩra kuona mũrĩmi wa macani nĩ ekuona mbeca ici ĩrĩa ĩkuo. Ũndũ mũndũ ũrĩa andũ arĩa tũrorereirie mũno nĩ KTDA. Reforms iria ciekirwo nĩ former government, nĩ tũkuga no njega, tondũ harĩ maũndũ maingĩ mahĩtũkĩtie mangĩteithia mũrĩmi, na harĩa mekire atĩ nĩ meheririe wabici ĩrĩa yarĩ kuo KTDA na makĩingĩria njerũ, na makĩingĩria nginya directors erũ na board members ya KTDA erũ. No twarora, tondũ nĩ tũraikarire thĩ thikũ 2 tũkĩrora wega, tũrona the same problem tũrĩ o nayo, tondũ aya board members arĩa marawaingĩrire mathire makĩingĩra o mũtaratara-inĩ wa arĩa twaingatire. Furthermore, sometimes rĩrĩa tũkona ta mathũkĩte makĩria, ta rĩu thaa ici mũrĩmi ndarĩ arona bataraitha nĩ ũndũ wa icio ya ngucanio ya bataraitha ũrĩa iragũrwo. No nĩ tũragĩire na gĩikaro, no nyende tũrĩcira ũhoro wa mũrĩmi wa macani, tondũ nĩ tũracira maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mũrĩmi wa macani agũtuĩka wa kuona mbeca, na ĩyo nĩyo issue ĩrĩa tũrũmĩrĩire, na nĩyo Deputy President witũ na nĩ maraikara thĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũgeria kũrora maũndũ marĩa mothe twaririe. Wa mbere twaririe ũhoro wa management ya KTDA. Management ya KTDA nĩ ĩkoragwo ĩkĩ-affectwo mũno nĩ ũndũ wa subsidiary companies makiriĩtire kĩndũ inyanya ikoragwo kuo, magakorwo attention yao nĩ yagĩte kũrora ũhoro ũrĩa mũrĩmi akuona mbeca. Secondary, nĩ tũrenda kuga okorwo nĩ benefit iria cioka ta rĩu na thirikari kũnyitĩrĩra ũhoro wa kũgũithia cost ya ũhoro wa production ya macani, benefit ĩyo ĩgathiĩ direct kwĩ macani. Ta rĩu ũhoro wa thitima, ta rĩu ithuĩ twĩna Metumi, tũkauga Metumi wona thirikari yarĩkia ũhoro wa kũingĩrĩra kũgũra thitima ĩyo yao na gũkorwo nĩ marahũthĩra thitima, na rĩngĩ thirikari ĩteithĩrĩrie kuona ũhoro wa thitima nĩ wagwa, cost ya thitima nĩ yagwa thĩinĩ wa tea buying center, cost ĩyo ĩgacoka ĩgatranslate directly kũrĩ mũrĩmi. Koguo nĩ tũrarĩrĩirie mũno mũno in a very wide way ũrĩa tũkũrehe waragania ũhoro-inĩ wĩgiĩ management ya mũrĩmi wa macani, ũrĩa mũrĩmi wa macani akuona mbeca. Nĩ maratwĩra thaa ici mũrĩmi nĩ akuona mbeca, thaa ici nĩ guaranteed mũrĩmi no nginya one mbeca, tondũ ndora yumĩte kuma 110 kana 117 ĩgathiĩ 140, we are 100% guaranteed mũrĩmi nĩ akuona mbeca. But ĩyo nĩ temporary, tondũ ndora no ĩcoke ĩgwe. The most critical thing nĩ management, nĩ mũrĩmi wa macani, macani make maramanĩnjwo atĩa. Ũhoro wa trade, nĩ tũraria ũhoro wa market, na nĩkĩo ngwĩciria rĩu ũhoro ũyũ wa gũthiĩ rĩngĩ kũcemania na Iran, nĩgetha tũgĩe na other market, tondũ tũtingĩtuĩka Macani matũraga magũragwo ndora 2.5 kana $2.43 mĩaka na mĩaka, na gũtirĩ kĩndũ gĩtongererekeire. Maguta nĩ mongererekeire, irio nĩ ciongererekeire, nguo nĩ ciongererekeire, gũtirĩ kĩndũ gĩtongererekeire thĩinĩ wa thĩ, no macani nomo matũraga mbei O harĩa ĩmwe marĩ. O harĩa marĩ matacenjagia. Tũgakĩũrania atĩrĩ, macani maya, na wathiĩ harĩa nduka-inĩ macani nĩ marongerereka, wathiĩ rũraya macani nĩ marongerereka, indo iria ingĩ ciothe ikĩongerereka, no ũrĩa ũgũraga macani mbei o harĩa yekĩrirwo noho ĩtũraga. Koguo ũhoro wa mũrĩmi wa macani nĩ tũkũwingĩrĩra, na no nyende kuga wa mbere, nyende kwĩra thirikari ĩrĩa twĩ nayo ĩna mbara nyingĩ nĩ ũndũ wa mwena wa Azimio, na ithuĩ tũtikũhũrana na Azimio mbara, ithuĩ tũkũhũrana na andũ arĩa marahinyĩrĩria mũndũ witũ, na nĩo cartels arĩa me thĩinĩ wa macani, arĩa me thĩinĩ wa kahũa, arĩa me thĩinĩ wa iria, acio nĩo tũkũhũrana nao. Na Wanjikũ, reke ngwĩre, mbara thaa ici arenda kũrora nũ honest thĩinĩ wa ngoro ya Wanjikũ. Nĩ aramenya Raila ti interest ya Wanjikũ enayo, no na ithuĩ nĩ arenda gũtũrora atĩrĩ, ĩ na inyuĩ tondũ nĩ tũmũhete thirikari rĩ, tondũ tũtirenda mũgĩthiĩ mbara ĩno aya mararũa, inyuĩ mbara ĩrĩa tũmũhete rĩ nĩ gũtũteithia na kũhũrana na andũ arĩa magiragia mũrĩmi wa kana mũkenya atuĩke wa kũgacĩra. Na rĩu ta ithuĩ ta mũrĩmi wa macani, nĩ cartels icio ciĩ thĩinĩ wa sector ĩyo ya macani, thĩinĩ wa kahũa nĩ cartels icio ciĩ thĩinĩ wa sector ya kahũa, thĩinĩ wa iria cartels icio ciĩ thĩinĩ wa sector ya iria, thĩinĩ wa avocado cartel iria cingĩrĩte, makandamia cartel iria cingĩrĩte. Wanjikũ energy yake na kĩrĩa arorete thaa ici nĩ arenda kuona no honest angĩtũnyita twĩ gatagatĩ-inĩ ga cartels, ũmenye ngoro yake nĩ yakua na nĩ kaba angĩcoka mwena wa Azimio. No hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ ũkũria raici energy itũ na mbara itũ twĩrekeirie gũtigĩrĩra nĩ agacĩra na thirikari itũ, tũtirĩ na interest, tondũ the biggest problem ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa economy ya macani na kahũa na iria na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ithuĩ twaingĩra thirikari-inĩ tũkambia gwĩbanga ũrĩa tũkũruta biacara thĩinĩ wa macani, thĩinĩ wa iria, thĩinĩ wa kahũa. Waingĩra biacara-inĩ ĩyo, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũmĩ oversight. No Ngai kĩrĩa karatũteithia ti andũ aingĩ twarora, tondũ nĩ tũrakĩrorire nginya broker farms, tondũ acio nĩo makontrolaga ũhoro wa macani, tũgakora thirikari ĩno tũtirĩ tũrona andũ me thĩinĩ wa interest icio. Na thaithe na hoe mũgathe president witũ na deputy president Rigathi wa Gachagua, cokeriai Ngai ngatho tondũ wamũire akĩmũigĩrĩra thirikari-inĩ ĩno. Mũtikende biacara ĩgiĩ harĩa mũrĩmi aronera kanyamũ gake, nĩgetha mũhote kũrangĩra tũindo twake, mũrĩmi one mbeca ciake. Wona meka ũguo, ona maugĩrĩrio na mahĩtwo nĩ Azimio na ĩtũre na mĩrũrũngano, Wanjikũ ndakauma harĩ we, tondũ nĩ aramenya ũyũ nĩwe wĩna ngoro yakwa, ũrĩa ti cosmetic, ũrĩa arageria hi oyo thamaki, oyo thamaki acoke atigane na Wanjikũ. Yeah. Thengiũ mũno makĩria, Mũhesh. Nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ macani wega. Ĩ, macani nĩ ngwenda Na twarie waindĩrĩ nĩgetha ona tũhote kwarĩrĩria, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrakĩarĩrĩirie. Tũrarĩrĩria ũhoro wa marketing, tũrarĩrĩria ũhoro wa tea board. Tea board already rĩu nĩ ĩtuĩkĩte structured, nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa tea board nayo ĩgũtũteithia atĩa ku oversight. Twarĩrĩrie ta rĩu thaa ici, for example, kĩhumo itanauma haha ngwete thaa ici, KTDA ĩthiĩte igoti-inĩ kuga ndĩka investigate on the private company na ĩradiru na indo cia mũingĩ. Tũkamoria atĩ angĩkorwo mũtikĩrĩ na mahĩtia rĩ, na nĩ thikũ ingĩ mũraingĩrire rĩ, nĩkĩ mũrathiĩ igoti-inĩ kuga mũtikarorwo? Koguo nyende kuga twethe njĩra, tondũ nĩ tũrorania atĩrĩrĩ, indo ici nĩ cia mũingĩ, thirikari no nginya ĩkorwo ho. Andũ aya nĩ maoditwo nĩ national audit ĩrĩa yoditaga niĩ na yoditaga andũ arĩa angĩ me thirikari-inĩ. Procurement ya andũ aya nĩ ĩkorwo ĩkĩrorwo under procurement law, nĩgetha ũhoro wa waragania ũkorwo, tondũ nĩ indo cia mũingĩ, tũngĩka atĩa rĩu? Mau nĩmo maũndũ marĩa tũroranagia na nĩguo tũrakama na ndeci tũkerana. Ta rĩu, for example, ta rĩu thirikari ĩkia subsidy nĩ ĩtuĩke share, nĩgetha ĩkorwo nĩ ĩreka. Ta rĩu thaa ici ũguo tũrauga subsidy arĩ icio ininwo, nĩ thirikari ĩgwathana ĩkũnina atĩa na ĩkũhehe mĩtaratara atĩ indo cia Wanjikũ itikore, tondũ okorwo nĩ warehouse icio nĩ citũ, okorwo nĩ nyũmba ici ciĩna kĩrĩa ciĩ chai trade nĩ citũ, nĩ cia mũrĩmi, tũgwĩka atĩ indo icio cia mũrĩmi itikore? Koguo nĩ ũhoro mwarie na nĩ ũhoro tũrenda ona ithuĩ twetereire. Nĩ njũĩ deputy mona marĩkia gũikara na komiti ĩrĩa tũrathondekire nĩ makũrora na nĩ akwarĩria arĩmi a macani, arĩria kahũa. Nĩ tũgũthiĩ Naikuru kwarĩria ũhoro wa mũrĩmi wa iria. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa Wanjikũ aroreire na nĩ mwetereire mũno marĩa makũmũteithia. Yeah. Thengiũ mũno, Mũhesh, nĩ tondũ wa mahinda macio. Na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa ũrahutio nĩ ngora nginya mathaa nĩ mahĩtũka, tondũ ngoro yakwa naniĩ endaga Wanjikũ akorwo agĩteithĩka. Ndagĩka ĩmwe tũinĩkĩrĩrie, tondũ rĩu nĩ twahĩtũkwo nĩ mathaa biũ. Thengiũ mũno. Wakwa wa mbere ingĩamba kwĩra aikari a Kangema, ndĩmere nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũnyitĩrĩire na ũguo mũrũgamĩte nani. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũtungata, kũmũrutĩra wĩra. Nĩ ndĩrarĩ harĩa thoko ya Gakĩra, nĩ ndĩratũmire andũ a Ruro nĩgetha mathiĩ marore ũhoro wa thitima, tondũ ndingĩrĩha bill ya thitima, no ndĩrenda njĩkĩre solar thoko ĩyo nĩgetha twehere thĩna, tondũ thoko rĩu ĩ thĩinĩ wa county. Andũ a G3 na andũ a kũrĩa Gĩtũgũ ngamera makirĩrĩrie, nĩ ndĩraria na DCC nĩgetha oke mĩke baratha amũtarĩrie mũtaratara ũrĩa makũhũthĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ security, nĩ ũndũ wa ũguo thigari ireherire. Koguo aikari a Kangema ndĩmere tũkũnyitanĩra, ngũmwĩra nĩ ndĩrageria gwĩbanga ndona tũbeca tũnini tuone kana no twambe kũrora andũ arĩa me form 4, no bursary ũrĩa twaheanire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkaheana January-inĩ. Yeah. Thank you, thank you mũno makĩria mũheci, no tũkwaranĩria. Thank you. Thiĩ na gana tigwo na gaitie giria tũkĩonane tuma na mheshimiwa Peter Kĩhũngi kuma kũrĩa constituency kana gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kangema. Nĩ tondũ wa mahinda noni oerere mwaro nĩ egũkũne 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Thiĩ na gana tigwo na gaitie giria tuonane. Ngai njega.